Nitwoka mwiroreri na nitwi haha touching lives ningwiraga haha niho ngurehagira andu manahitukira kaundu muturire-ini kana andu aria wiguaga kuria mitambo-ini ukenda kwimenya mahana atia hihi muturire wa wana hau thutha wahanitie atia nigetha makinya hau makinyite ni Ngai makinyitie hau na nikio njethanaga nao ngakurehera haha. This is touching lives na Irene Wams na wikare ha mutambo-ini tondu ndina mugeni na gutari kuria marengu etagwo Mr. How are you? Mr. Ekuna Corona, Mr. and Mrs. Kinyanya, watho wa nyamu ino. Watho wa nyamu ino ni u? Hai pai. Utikuiraria? Na maundu mau no mokite na korinu. Ara matagithagio na moko. Mena goguo. Geithia mwiroreri wakwa haha. Mwiroreri geithika, ndakweithia muno. Ni njitagwo Kinyanya, Mr. and Mrs. Gwiraga wira ni wira. Agakwira kihe no gikorwo gigutwara kunene na nikio njititwo ni Irene. Irene no ti watata. Iwa tata. No kahora. Na ni murata wakwa muno. Anjethete ta ciringi. Ndaiga muthi hinge mothe nigetha tuke tukumiririe tukuhe hinya ni tondu tuturanagia ni kumaniriria na gwikirana hinya. Welcome. Oh yes. Riu ndaiga ugatiriri ati Mr. and Mrs. Kari moja combined kana. Maundu ma Ngai. Ni njugaga ona njikarite uguo ri ni matua ndature njitagwo Kinyanya. Na njikarite uguo njigoragwo na rebo ya mutumia. No ni nguo. Na nikio njugaga I'm a woman by day, a husband. Nigetha korwo riri ugitaukwo muthenya ndi mutumia no ni hwaini ndi mundurume ubati kuruta wira wake to ni gwathukire mundurume original to ni gwathuki wata kuona mundurume na thuti arugamite ka no riu utuku ri ahana tanie na ni muthenya ahana mutumi no riu nake utuku no ni woman. No we ndũrakĩhitha rĩu husband by day, a woman by night. No riu ni ndi a woman by day, husband by night. No di kaga maundu maria mekagwo ni atumia unyita wega maundu makwa ni mathu ni mathuri bata ni ciana irie cihumbe na ciithome na cithome tondu kwiragwo atiri muthuri ti nderu ti mubuto kuruma muno kana utambi kana maso na ithuri muthuri ni ciiko irie kaga na mundu amenyaga ng'ombe ya mutumia ni iria na ndume niki kasiume na aria megutwira siume na aria megutwira aria kabere na wihumbite uguo andu ni makumistekaga hihi wina mindira wina makeup omwe wake koto Mozambique ni maigi gukira athaki a mubira we uraga kunyururio we uraga kwaririrwo wiu ni tamagina ingi magakinjururia rangathomerwo mandiko ngamagucokereria mathani andu kanekire nguo cia atumia mandiko ni maregete no ngakimera wega ta wega gwikira ti undu tore ureka nacio tondu ni maita njikarite miaka mingi muno ndi mundurume na thina uria ngereire ni njui na matia njui ndi mundurume maramenyire hana uu koguo ni ni hingaga matu na ngera agikorwo ni wendi wa Ngai soma lebo uguo we mundurume ndwamenyekire ya na ndaturaga na mubuto na matia njaragirira koguo nikio ndirekire mahote kwaria na mupira ugiaga cama niki ni kugiririo mangikira nduri kundu urathi waririrwo thonge ni ugiririo mupira uingirie nguru thu kuria urathi ndaigua kiugo horo wa mathina ta hihi mwirori angikuona uguo no ecirie hihi igweta riri rioka uguo kana tatuhe karugano hihi rugano ni rurayu muno kende rugane rutikana githomo itarite ukigua ni guciarwo ri ndaciarirwo kundu gwitagwo Rari Kiambu County na ngerereirwo mwena ucio wa Rari gatura getagwo Korio tura kega koru na ninguite ngaikara kuu ngirererwo kuu ngithomera miena iyo na nindukite wa gukorwo ngigerera maundu maingi muno ngaima Rari to ndakuaga andu na nduthi ngamatwara Kamba ngamatwara Kamba ni ukwitandura nduthi ni nduthi ni yaku ka nduthi ni ari yakwa ari koni ni ndari wa mbere gutwarithia nduthi Kimethe nduthi iria andu maikaragira uguo cia tari njiko urota we mwandike nduthi Kimethe ni rimwe riake katukwa na nduthi ndathia ngeinaga na nduthi ndio ru andu a Kimethe na thai turari nawe matia njui Kinyanya manjui mathai tondu igego ri ria kona atirire ima rimire kundu gwitagwo mai mahiu magwita mathai ndu waigego ni wiki mathai ni njui Kimathai ndikinyota ni mai na mbia tetia mai haha njogia ngare wow njogia rubiani rubiani ni mbia he maundu meru bati kumenya kabira iringi ciothe mai na mbia Kimathai wamenyeire ku
ndamenyeire kundu gwitagwo maĩ mahiũ kundu akendagia keki na maithikiri before nduthi kana before nduthi ĩĩ keki nĩ kwandĩkwo kana nĩ kũrugwo raruga ciaku nĩ kwandĩkwo utandĩkĩtwo rĩ ndũngĩhota kwandĩkana na ndũngĩhota kwĩyandĩka utambĩte kwandĩkwo tondũ ũtangĩthomithio rĩ ndũngĩhota gũthomithania. Is it correct? Koguo familia marĩa mothe ũragerera nĩgetha ũkinyanĩre harĩa wenda tau we wĩ mũtumia nĩguo nĩ ũĩ thĩna wa mwana na mwana angĩũkwo na mũndũ ndamenyaga akoragwo agĩkena na akakĩigua maũndũ nĩ mega no maumĩrĩra hau nĩho ngoro yambagia gwĩka atĩa tũkĩrũkĩra nĩ kĩrĩ challenge ngoro yambagia kũira hau kwanjia gwĩtia indo guo different koi fanta ukaheroka ugatie tie no niki tondu he kindu kianjie gwithegea kugu nawe thi thairia urethegea undu ri ni kwambagia maundu ma kwamba bakuhi ukue ngoro herombo nguinagera rukaira utire ingi ni mukuo ngoro tahutia rwimbo ru na murori uni understand ngoro ndi muini ndi comedian ndi muhunjia ndi mutarani ni ndaraga andu ara marahikanirio ro riu ni turi uka hau tabo huti no ya ngai ma destiny kira nĩ ingĩ gũkĩra destiny helper nĩkĩo twerirwo nĩ Jehova Ngai thĩno tũikarage na matũiguĩte ingĩrĩ mũkuũ aĩmini ngoro korwo njĩtĩkanagia na andũ amwe ingĩakuire ngoro tene ingĩrĩ mũkuũ aĩmini korwo njĩtĩkanagia na andũ amwe ingĩakuire ngoro tene. My brother, my sister, we mwĩroreri uguo rona hana ndingĩkĩrĩte kothi kagĩrĩria ndije kora ndarathomerwo mandĩko tuma tutikore tuma haha wa nduthi jiko kũrĩa kĩrĩa nduthi ũrakuua andũ nduthi ndakuua Kĩmende ndakuua kwa Dio ndakuua Kamba kwamba kwa mũini ũrĩa mũnene thĩinĩ wa Kenya kũrĩ nĩ ndatwaraga andũ nduthi nĩ yarehe mbia kana ini nduthi nĩ yarehaga mbia twatwaragĩra mwene matatũ na wĩ hangĩre amba kwanga cia mwene mau no ngĩkamona tondũ andũ matiamenyete gũkuo nĩ nduthi rĩu nĩ ndarutaga atumia Kĩmende ndĩna ndereba ingĩhũrĩra tharuti ũguo cia nduthi nĩ ndacibundithirie na manjie kuga wĩra wa ma atĩ nĩ ndabundithirie atumia gũikũrũka korio tũmona nduthi magana nĩ kũngũithia rĩu mũtumia ndendaga gũikara arorete nduthi atĩa nĩ ona Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwari maũndũ mau ti wega gũikarĩra nduthi ũrorete ũguo mana nduthi ndarĩ mũithiki na nĩkĩo ndamũria atĩrĩ mamu gĩtĩ gĩkĩ kĩa nduthi nĩkĩo gĩthondeketwo gĩ kĩraihu ũguo nĩgetha mami witũ wĩikare atĩa ndũkagwe tondũ no ũgwe ũru mũno rĩu nĩ etigagĩra kũnunu ngĩmera mami ikarĩra gĩtĩ gĩkĩ no ndũgakuhĩrĩrie kĩ ndereba mũno ũcoke na kũu thutha nĩ warĩ wĩra mũritũ mũno tondũ nĩ aregaga arenda gũikarĩra ũũ na ikarĩra ũũ rĩ agacoka mwena ũrĩa na nduthi nĩ ĩrenda balance nĩ iguithĩtie rĩ nĩ iguithĩtie makagwa ũru piũ kamwĩra mũkũrũ nĩ ngũithia ũikare wega njohwo kĩ nĩ nĩ ingĩanohwo no nĩ kĩremba niĩ bengũ nĩ twaranirwo niĩ bengũca kĩremba no njohwo no bengũ na hĩndĩ rĩu wagũithia atumia rĩ ndũkwĩrwo ũyũ ndoĩ gũtwara kana andũ matiũkũmbũrĩmu hau nĩho thĩna wokĩire ngĩanjia kwĩrwo nĩ ndĩragũithia andũ ngĩbutwo ngĩtunywo gatuthi kau nĩ mũndũ wetagwo ithe wa Ciru arĩ na tũtuthi tũnana na nĩ arega kwĩita watunywo nduthi na niĩ ndiendaga kwaria icio ndikwarĩria haha tondũ ndamwĩrire icio tigana nacio niĩ ndamwĩrire nĩ wabuta ndiamwarire ũru ndamwĩrire niĩ rĩ habathi thengio tondũ nĩwatũmangia hakiri na ndaima nduthi kwandĩkwo ti gũciarwo ndetia nayo nduthi ndiahutĩkaga wĩna nduthi korio na cigi nĩ ciario na nĩ ndereba ona mũthuri wakwa nĩ wetagwo Macirahi nĩ ndamũbundithirie nduthi mũthuri mũndũ mũtongu biũ ngĩmwĩra nyita nyamũ ranga thĩiniĩ ndĩarĩ kĩraciĩ yarĩ o kũgucia maguta gagathiĩ marĩhaga mũthuri ũcio nĩ andĩhaga o ithie matatũ nona rĩu twathiĩ o ithie matatũ ngona nĩ cia mwene
haha waguthia atumia ri na watuka ni ugubutwo nduthi-ini ri gwathia atia waikara atia thutha uyu ndabutwo ri ni nderire Ngai ahe wira ungi ngiandikwo Kimende kuruga cabaci na mandathi anima hindi oragio ni uyi to ni urenda wira ukorio hetagwo habatha ni uyi kuruga bio kana yo mutu ndo interview cabaci ri ugaciroria mwena uyu ugaciroria mwena uyu ugaciroria mwena uyu ungi ugaciroria na guku ukero cabaci yo tiki balance eno rito mwena umwe no ni tondu wa wendo ri muthu ucio witagwo batha ri ni abundithirie akinjira kengwethere mundu wa kuruga cabaci agufundithie to wina kio kia wira no nduraumenya awafundithio cabaci na niguo guku twarihagwo matatu warihagwo kona ringi 200 riu haha wathi mukawa wandikwo 100 bene cianyiha motivation ni yathi no riu mukawa ndonire ni mwega tondu urandikwo 100 ni 100 na uraria kuu riu nduratambia cia rangi 100 ukainukia 100 ni saving reigima riu uraikara ku ndaikara mucii okay na nikio ngithikiria turu twakwa twingi ni njiraga na kera mekwao maibuthuke magie hakiri to no uture hau hanyu na wage gukuuka tondu ndurariha nyumba nduri undu ureka riu orona ni wiganiire ndathiaga gathukuma ngaikũrũka mucii ha gukuuka ri na kugia hakiri ri waima mucii atia ndohora nguhe uhoro nguhe uhoro Kimende ngiuma Kimende ndionete ihuti riri thi oguo ihuti riri thi to raha mukawa-ini ningi twahingicana na batha ndabutwo mwene mukawa riu twahingicana tu ni aranguma mukumire na ni harago ni ndirathi ngathekia andu mukawa nganja mucene ngariganirwo ni gucamba kihone kireyumiria ngahe customer mucene ati nigetha nyende ngariganirwo ni wira ngabutwo niho ndacokire ngiuka o hau mukawa-ini ha Farmer Choice muthuri wari hau endagia sausage to cabaci ni waruga wega ni umenyire riu ndiabutwo hau cabaci riu niho ndokire riu nigetha ndenda gukuonia nigetha tuthi turaihitie turengete Kimende ri ndiakiandikwo wabuta ri andikwo sausage kwendia sausage na gakari karia gathia riu nyambie kwendia sausage riu haria barabara ya Naikuru guka Nairobi ngirugama hau na gatururi ngai ngera gukuruta nikio nä tabarä ti kåmanä muthikä rä ria tega matå ngåmä rä rie tå nä kä o njätirwo nä my sister nä getha ngorwo ngä kå mä rä ria ngorwo ngä kå mä rä ria kanyamå gaka gakä rä a rä ga sausage rä naigua tå thiä te atä ndanjia gutwara tabarä ya keri no gacoce njira ria gathumuni ndainuka na 50 10 bob cingiri cia mwene turu makara ni make riri thofu ni yake na maguta no riba niwe we niwe wira kakiugiriria nyamu ngari gucakwa rikaitararĩo riu waimbaga wathia ukaiga kanyamu kau thi wona Eldoret yoka ri ndi wa tene wona Eldoret yoka ri ugateng'era Eldoret-ini ugathii ukori customer kana ni kwenda ki sausage tugathii uguo makaikura wacomoka uritwo ni hinya wacoka gatururi-ini gaku ningi ugakomera atia ugakomera gatururi. I remember one day ndathire gatururi-ini kau Eldoret kama tabia igiuka yoka ri ngiteng'era kanyamu ngikang'aria wakang'aria kuriu ni ha stage hena karima riu kang'ara uguo ri niguo riu ndona riu nie ndathie ndiamenya kana ni kang'arire riu nie ndathie kuria ki ufokasite kuria Eldoret-ini express kajikora customer sausage na kaka kagetagwo smoky sausage smoky ngima gete gia thutha kia mbere ngathi nginya thutha matirenda ngicoka niguo ndihaka murango-ini ri ngikora sausage irarugwo niki tondu riu gathi tofu ni gaitire maguta gaita maguta kanyamu kahiu karibuka riu mwaki urakana na umenye rangi ukahuritwo naguo ni wa maguta kanyamu akana na andu ndenda gukurehera haria andu tiega othe makome meat nie ndĩreciria andũ nĩmekũndeithia kanyamu ri riu nani nĩ gũka ũkahoria nĩ karahoreka kanyamu gaka twĩkagĩra haha gacuba igũrũ atĩ nĩgetha karute ngasi ri gakĩrwo gachua gagatwa gatagĩthĩi
sausage ni ciene kana ti ciene ti orimo. Oh God. Ti joku. Okay, experience ina ruo ri, ruo ru bado todo ina ruo ri. Uramiheana tari wanyita ii? Uramiheana tari undu wa hani ni undu wa kumireria mundu anyway. Uthie na mbere. Matiwana. Niguo nika kana tagithii. Kia ndithuru. Arata aya njitaga arata guku stage ri. Makianjia gwetha magikia. Ke makahure. Ni karahora gakware. Magikahurai. Magikahura nginya gakigwa no baka na kigekia pa kahore gakingauka kangauka ri na gaka ne gacicio waka ho hai iguru ri gacicio kwa akiripuka gacicio kwa ni urugari gaka gakikua toru ni kagoire ru kwa tatu ni kana tukutuku kwa tatu guru iguru guo handu moenya muno maina mieri marada sausage ku nani ciana ni ndakamuka na sausage bagitigiri ndoni no mwaki na ganerete chu riu we hindi yo wiha toke na akoria ruti mayo ragetha ate kahuru ate na bagikira sausage ciathie na kiorimu sausage gutire ona ki mari ni wathira makiria ndu imwe ni 10 oje ngoyira mwene ucoka tore mwene kanya mugacuru andu ora bururi buraiwe Tora toto nini twe matharau. Riu hindi yo wira ni wathira. Ni wathira oguo. Nduri mbia. Nduri ona ki. Tondu ukwendetie ithano iria nyingi nicio ciahia. Na kwanyu ri utari mbia wikuruka kuguru. Ari kuma Kiambu nginya West. Kakari ni waku wakahia kana wagatiga hau. Riu ndiakembia gutwekia. Ndainaina goku ngwira mwene atia ngari yake ni yahia. Gwira mwende ati ndainaga iromo na nduretera nji ngai wa matuire Jehova ndukanareke andura magera ku ngai makure ngai na niguo twi hakumiria mwiroreri akamenya kuria tumite nigetha ona tugitheka uguo akamenya of course wari handu hau na niwe ndari handu hau na ni haritu yes nie ndatwaraga kari ri mwana ni akarora acothia acoka thiini ndamenya ndimu ni matukuya ni arakara akenyoria nikemuthire Gimura dire kuhaiba bathi akana mwaki tondu nikio gwikaga nyuma bathi go akejuria tiriri ni uri mutwe mwega ndirakumura ndirari naguo uratonja ni riu ngona tiriri ati chokore nguguthu riu njokore roka ngamihingiriria naku Riu kindu giki kianyambirie tene ndi munini kiratheruka riu aracokia onjora gikiuria gicokete naki riu anjere arokaga ri yai naguo ai nguguthuere kende kebedi behingire kimani munene ndinamenya uria guthire ni ngutengagirira customer na sausage cia kati cia ndakora handu mahorie mandeithie mari uguo ci njuru makihoria na magikia uguo mari uguo ngibutwo aikura wira ni wathira Ngemubutange. Oi mahau wathire ku. Ndabutirwo tagite tondu orio atiriri. Guthukumite mbia cigana? 70. Wari na kibao ndume na 50 na na kibao kingi nyuma nakio. Muko ungi. Tundiendete kujani ndari mundu mwihokeku. Basi sana. Aniria mwanake haria. Mwanake nie ndiyaga indo ciene. Ndehokekaga ngai gukaitari onaki. Na 70 cio ngimurengera. Akijia githe ndwacina iria nyingi. We ohore. Na ni the ru ni thinasara na nuthi. Tu ni kuiguaga ruo guo. Ndiraigua guo gutwara kanyamu gaka no kuratuka. Akiuga ni kugatwara. Atwara. Ndabutiirwo hau kimatharau. Ngeinuka na itari sukari wa maito wa njiko. Kithe guo ndiumiti. Kwicu kwasa witu ugikuruka na kukia ndari gabara gako kahore tukono. Unathi yagerete gakona. Ngahura gaka. Ikinya musi. Wainuka hindi yo wite muno. Itari ona ndithi. Na ndio marakwira ngai no raruta wira uriku na marire sausage ni marire sausage andu matiritha no ngai ni mwega tondu ndeima hau ni ndathire uguo itheru-ini ha mutumia witagwo Mary Nyokabi Sege wainaga mbae mathina mbae
bye bye muturire wa thino ndaima hau nĩ ũndũ wa gũconoka gũikara gĩcagi-rĩ ndathire kwa mũtumia ũcio hau Kĩmende kĩanjĩra nĩ ainaga na no nduĩke dancer ngĩamba gũtiga rĩu gũthũkũma ngĩthiĩ kũdancaga rĩu ngĩanyonia mami witũ forehead ĩiganaga ũũ na ndarĩ na gata kangĩ kaimĩrĩte ũũ ndana tarĩ na ndangũrũ no eciria atĩ nĩ kũrĩa mathĩna ũkaimba nda gata keho karoko no mathĩna makumĩte thutha no ũrageria kwa mũtumia ũcio nĩkuo twaikarangire na mũndũ wĩtagwo Mweri wa Kĩmende tũkĩinaga kũu tũkaina kũrĩa twahingaga kũrĩa na kũnyua tũhoe Ngai atwehererie thirũ na kũrĩa mũrehinga-rĩ kwĩna ciana kũu nĩ mararuga matumbĩ tũteceke no nĩ mwĩhingĩte mũtingĩ twĩhingĩte no ndĩramwĩri niĩ nĩ ngwĩhingũra manungire ndamwĩra ndiĩ rĩmwe tũthiĩ na mbere kwĩhinga no Ngai nĩ aiguaga mahoya tondũ twehingĩra hau-rĩ Ngai nĩ ahingũrire mũrango ngĩandĩkwo wĩra NYS National Youth Service wandĩkwo gwĩka atĩa ndandĩkwo kũrugaga ndoririo kana nĩ njũĩ kũruga chips njuga ĩĩ no niĩ ndĩronaga chips irugagwo gĩcicio-inĩ ndĩrakwĩra andũ ũhoro wa faith ndori chips irugagwo ũkoya kahiũ ũkaiga waru ũguo ũgakanyakanya ũguo ũkamĩikia hau niĩ nĩguo ndori chips warĩ na thiorĩ tu ndarĩ na thiorĩ na gũtirĩ ngungu ngĩgagatia ngiuga njũĩ mũthuri ũcio akĩnjũria nĩũĩ kũruga chips ĩĩ ngĩtwarwo Nairobi NYS ndano matawa-rĩ ndanjire kwĩra Ngai ndigacoka Kĩmende kana ndĩrarĩhwo bĩte gũkũ ndĩraikara gũkũ njiganĩre nĩ kũndũ ũrathiĩ ũgakora nyũmba ĩna kĩoro thĩiniĩ wamĩonete kũu na tũmenyete gũkua ndu ũreteithia ũkora rĩu ũkae ndate kĩndũ ũkarũga rĩu-ĩ maica nĩ macenjagia tondũ ndathiĩ Nairobi nĩ maica makwa nĩ mambire gũcenjacenjagia kidogo kũu twathiĩ Nairobi ndarĩhagwo nyingĩ igana mũkawa ũcio ĩĩ na mũrakoma kũu rĩu ndirainũka hau nĩ hega we ndirainũka rĩu ũrakoma kũu kwa Jesse nĩ ũrona Jesse igĩthiĩ ũguo let me tell you niho ndaikarangire ngĩikaranga tũgĩcoka twaikaranga kũu ngĩrutanga wĩra it's a long story ndaikaranga wĩra ngĩanjia kũina he rũmbo rwakwa nyinĩte rwĩtagwo atĩrĩrĩ ĩkumbe ti Kĩnyau yarĩ nyamũ ndĩani hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ mbara rĩrĩa bũrũri warĩ na mbara Raila rĩu mokanagĩrĩra ũguo rĩu nĩndaragia ũhoro wa mũthuri ũcio kanjia kuga ĩkumbe mũthuri ũyũ ti Kĩnyau nĩ nyamũ ndĩani tondũ ngwanĩrĩra nĩguo ng'ondu ciĩ njigue ndĩciĩre kũrĩ na ũgwati gĩcegũ tondũ ngarĩ yũkĩte ta Kĩnyau ĩyo nĩ volume yakwa ya mbere rwathire atĩa rũmbo rũu rwathire wega tondũ nĩ ndirikanaga rũmbo rũu no atũmaga menyeke na njĩra nene mũno chini ya maji twamenyekagĩra ũguo chini ya maji itarĩ ndathiĩ TV nĩ angana ti mũndũ ũkũĩ niĩ ndĩramenya kũgũrĩra atumia thoko nĩ moĩ kũĩ Kĩnyanya na wĩna mbia nĩ rwarehaga mbia indo twendagithia kwendia thani 300 gatarĩ gũtagucia ũguo no uga nĩ rwakuo rwĩmbo rũrũ rwanjohire hĩndĩ ĩyo ndio thani nĩ ciarĩ na akiri ti to mũthĩ hĩndĩ ĩyo rĩu wendia rwĩmbo-rĩ ũkĩhingũra mĩrango rĩu kana wathiĩ atĩa rũgano rũgendo rũrũ-rĩ haha gatagatĩ njũkĩte ndũgĩte tondũ thani ĩyo ingĩmĩina-rĩ rĩu ndarĩkwo gũkũ NYS ndacoka nĩ ndabutwo nĩ mũbutabute nĩ wabutwo NYS ndabutwo ndathi ndandĩkwo mũrorongo mũrorongo nĩkĩ ũreka mũrorongo nakuo no hateri wĩra wa nda nĩ ndawendete mũno wĩra mũritũ ndaigaga nĩ wa bundi ndathiĩte ngeterwo wa mĩako tũkahitarĩ na bundi aikare igũrũ na ararĩhwo matandatũ ndĩrarĩhwo mana aikare igũrũ nyambatie mũthanga ndamũrithie bundi wĩ mwega niĩ nawe nĩ ũrarĩhwo mbia nyingĩ gwathĩ na ũikare igũrũ ambatia mũthanga niĩ njake akĩria ũĩ gwaka kĩwe ngĩona nĩ arangũma mũno niĩ ngĩtigana kũu rĩu nĩtũraka ngũrũgĩtie it's a very long story no tũrahutia kũrĩa mũno mũroreri agũteithĩka kũrĩa gũteithĩka ndathi mũrorongo akuo ndabutwo nĩguo ndokire rĩu ndatua kũina rĩ ngĩthiĩ gatũra ningĩ getagwo Gĩthĩga tũndaima mũrorongo nĩguo ndacokire Gĩthĩga town Kiambu nĩ my sister wanjĩtire Gĩthĩga tũtwĩra tũu ndĩrarĩhwo twa wana ndĩrĩ ũndũ ndĩrekana tu kĩnjĩra my brother nĩ ũrimũ tigana na mawĩra mau ũkawethe kaũndũ ngĩthiĩ kwa my sister ngĩikaranga ũguo no ndakinya kwa my sister nĩguo nderire andũ ndĩraruta wĩra ũngĩ
No komera wira. Hau ndio ndathire ngenjia kwendia mandathi na nduthi. Nduthi rĩu ndacoka nduthi-inĩ. Nduthi wa Wato ndaiga ndikwandĩkwo rĩ. Ngĩandĩkwo wĩra wa kwendagia mandathi na nduthi. Hau marĩ mega tondũ warĩagwo na commission. Ngĩanjia ũguo. Ngĩanjia nduthi. Rĩu nĩho ndambire kũripũka kũina rĩu. To nduthi yakwa ndamenyekaga nĩ iroka kwendia keki nduka-inĩ ta kĩndũ kĩngĩ. Yamenyekaga na rwĩmbo. No kũhutĩrie ngĩũka kidogo ngĩtigana na nduthi. Rĩu rũgano rwakwa rwambĩrĩirie rĩu matumbĩ-inĩ wega. Hĩndĩ ĩno o gĩthĩga rĩu. Gĩthĩga nĩkuo ndambia kũingĩria matumbĩ. Na nĩnjiguaga Muigai wa Njoroge ngaigua ndaina rwĩmbo rũrũ rwake tondũ nĩ hĩndĩ rwakoretwo rwa hiti mũno. Rwetagwo rĩmwe nĩngiraga ngeciria kawendo koragwo atĩa karĩ hinya rĩkũ. Rĩu niĩ ndinaga icio atĩ Muigai aina ũhoro wa wendo. Rwĩmbo rwa Muigai ndarĩa naruo no acithangĩre piracy ndarũinaga matumbĩ makwa makarĩo ũguo. Nĩ kaũndũ nĩ njaragia kaũndũ kau mũno no nĩ nyendaga kũmĩrĩria mũthikĩrĩria nako. Ndacoirie rwĩmbo rwa Muigai tondũ wega ũkendaga nyĩmbo cia aini arĩa maraina no igũteithia no ikokore. Rwĩmbo rũu rwandeithia tarĩ rwakwa nderagwo tũine rwa Muigai wa Njoroge rũrĩkũ nĩ wendo. Nĩ tondũ mandigicĩirie ũguo ndĩna kabuti na ngũbia ya white nganjia kũinĩra matumbĩ ngathũkia rwa Muigai rĩmwe nĩngiraga ngeciria ka ngũkũ ĩkoragwo ĩhana atĩa gũkoragwo ngũkũ-inĩ ĩkahota kũrekia itumbĩ. Nĩ ngũkũ na nĩ ma nĩ ngũkũ ĩtũmaga mũrĩe matumbĩ. Andũ aitũ ona ikĩenda ndingĩhota kũrekia ndamũthaitha mũrĩe mũnine. Nĩ maragutĩka kanjia ngũthĩra mana ndendagia matumbĩ tureke kĩndũ 10 mũthenya. No hĩndĩ ĩyo nĩ maku. No kaĩ ndingĩendirie itenete rwĩmbo rũu ũguo nĩ marakenio nĩ rwĩmbo mũno. Nĩ marakenio nĩ rwĩmbo. Ndainaga rũu mũthenya ũtukũ rĩ cukuru irabu ciarĩ hinge rĩ ngaina rwa Wasupu. Oiga nĩ mwana ũrĩkũ kwendia ngarũcenjia DJ selector ũyũ. Nĩ mwana ũrĩkũ kwendia matumbĩ ndũnyũ. Nĩ mwana ũrĩkũ gũtinangia nyanya. Atĩ na ĩtoinaga atĩa? Nĩ mwana ũrĩkũ gũtinangia nyanya na gacihe rĩtwa gaciĩtaga chumbari. Ũkarĩa na rĩo kũrĩa. Ngarĩa. Yani gĩthĩga rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ kũu nakuo rũri etagwo Maathai etagwo Kamayai. Marĩtwa marathi macenjetie. Kũrĩa wathiĩ ũgacenjia rĩtwa kũringana na ũrĩa ũreka. Rĩu rĩtwa rĩrĩa rĩgerete ngero rĩ nĩ rĩrĩ. Rĩu rĩ tũtanakinya rĩtwa rĩrĩ rĩgerete ngero tondũ rĩrakĩrĩa kũrĩa rĩ. Kũrĩa wakũrĩa kũrĩa kwa matumbĩ rĩ wathiĩ atĩa no kuo rĩ hihi kwa matumbĩ rĩ ndaikara ngari kwarehe thĩna na kuo ndaikara ngari ndatikana na matumbĩ tondũ nĩho rũini wokĩire ngĩkomba tũbeca ngĩthiĩ ngĩina tũbeca tũu ngĩremwo nĩ kũrĩha mĩeri 2 tũkĩthiĩ rĩu gũkogokora tondũ kĩheo nĩ gũtindĩkire rĩu waigua nĩ ũgũthiĩ kũina. Rĩu nyendaga kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ kama unataka kuendelea ni mbali sana ngĩthiĩ kũina ngĩkĩina rwĩmbo rũkĩaga kũrĩa nĩ magoma. Albamu yetagwo Kĩnyanya rĩ ngĩthi Kĩnyanya kĩraga kũrĩa tondũ yarĩ audio. It's a very long story. Tahutia Kĩnyanya tondũ rĩtwa rĩu nĩ rĩgũtwarĩte ngũina ndĩna kĩeha nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ tondũ ĩtuĩkĩte ya gũkũra ĩna ĩrĩa yaruruma na ti ciothe ikinyagia mũndũ kũrĩa arathiĩ. Gĩkĩ Kĩnyanya gĩakwa ngoma nĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ moranwo na Ngai. Nĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ macokio kwa huko ngũria no kwaga thuti ya gĩkĩ Kĩnyanya na ngũrĩa kũitho ithagu-inĩ rĩa mũhonokia. Ũkarĩria mbeũ njĩthĩ tondũ haha nĩ wonete mathĩna no ũreyũmia. Tũtũrayo nĩ kũng'athia mathĩna mendaga kũng'athĩrio. Rwĩmbo rwaga gwĩka wega gatumbĩ no ũrendia Gĩthĩga. Nakuru nĩkuo ndambire wĩra wa kũina piũ. Wathama atĩa Gĩthĩga nginya Naikuru? Gĩthĩga ndathama nĩ rũni. Igĩtie mĩeri 2 ndĩkĩkũrĩha rĩ ũkĩrema nĩ mũcene na mũhungũtũko. Ngĩhungũtũka ngiuma matumbĩ-inĩ ngĩthi rori-inĩ. Rori ĩno nĩ ya gũtega ĩni na wiki ng'ima ĩtarĩ wĩra
Oh God. Ukanwo wina rori. Uga rori ngoja. Mwakomaga hau mugacuguku. Mukora ni themo. Rori ni gutwara twara kana ni. Rori ri. Rori no yari kanta 33. KBD. It's a very story. Long story. Tuhe hanini. Karori gaka ri. Mukawa ndari ri. Ni ndarite muthuri ucio twathia kuhoya njira garu kwa kwa Ngai. Twari andu anana. Twathi kuhoya ri. Tukahoya ri. Muthuri ucio twathi ni turahoya muno na ngamurathira. Ngai arokurathima ni ukugia rori no gure rori tugirage waru na guku tukarehe waru mukawa-ini uyu ni tondu ni gukaha kiundu mukawa uyu ukamomorwo ugie naro rori ya gukorwo iki kai ndari munabii na ndimenye twikarangite ri mukawa wake no na thitima-ini ino uyu kagia ka thitima-ini mundu ungi akora mukawa ni uraria muno agiuka agitheca mukawa hau atheca mukawa ucio hau ri ugituika wi bara kana ugituika wi ki agituika rungu rwa thitima ri mukawa wayo the canteen zothe ziko huko cibomorewe kawa muthuri no wa momorwo ri niho twacokire riu tugikibutwo mikawa yo ndothe magigatwo nginya nie ndafutitwo tene ri aria mari ku magibutwo othe mabutwo ri mwene mukawa arikanire u murathi arikania murathi kiuga kamwana kau ni kanjirite ati no guthio guo ngore rori turuko niko kamomo ni hau ni horori agurirwo tundamuragure munywa mai to mai father wa minywa mai Benfold ndigamba munywa mai ni Benfold rori utendaga ithurio ndamundurite onake mwanake muthuri wike mendetagwo mweri ucio anorire ni Benfold tondu aheririo ati andu mende Benfold ni mari afiu riu agithiarite agithianorete na irimu uri mundu akuririkana wa mukawa kuririkana wa mukawa ndirikana ni riri kwa momorwo ri ni aririkana waikaranga riguo ire ndigona ndikugura Benfold ngugura KBD ngari njeru kanta kabudi karia kang'ure waheo wira kanta-ini ndothikiririe hendo twakwendera muhugutuko wa matuthi na guku Kimethe akinjira ngona riu ndiratira wira niguo ndathire na guku Githika punde sipu punde ngiuga ni nguthi gwetha tondu guku ni kuroma muno ri nyambe ndigera tumatumbi tutu nyambe thie ndore muthuri uria iguku enu mayaci nyona kamukawa ni wagicokirio nyona kaba gicoke mukawa ngithia njithia atiriri thimu ya Ngai ri niyo ya bata ndurite ngucaritie na ndikuonaga riu ni gwokire akinjira atiriri ni ndagwitira rori ino tondu wi murata wakwa na ni warathite rori ni gakata haya akinjira bere rori ni weno na rori ni mayari minyore-ini ndiari ndumure no gutumura nyitirira kamwira utumura rori mirori guku ni kubagerire muno he murathi ugutumura rori njeru hua tugucoka tuigue ni atia guthire tamba kamugani ambe akunde kindu nigetha ahorere ani mai tugucoka Ithuĩ Trends Urembo nĩ tũkũrũmbũĩtie na original imported products na twĩna indo nyingĩ mũno including human hair, original human hair, twĩna icio ciothe akina Pond's, lipstick, foundation na indo ingĩ nyingĩ mũno makĩria na nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩa corona twĩna discounted prices ũrĩa ũgwĩka nĩ ũhũre namba ĩno na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrũmbũiya 0721952806 0721952806 wahura namba ĩyo nĩ ũgũkorwo ũtũgĩtũkinyĩra ihinda rĩrĩ rĩa corona nĩgetha tũkorwo tũgĩkũhe discounted prices weka ũguo Ngai nĩ ũkũrathima. coka mwiroreri na nĩ njũĩ story ĩno nĩ ĩrakũ encourage mũno kaiwa kuria Mr. Kinyanya mwenyewe Tomato kuria aimite na ukaigua uria okite reke tuiguange tondu ari haha ri reke yarie ha muthuri ni akwira riu uka tondu warathire na gukiagira ndio kirori tuthia gitumura minyore na twacokeria Ngai ngatho tomura ni thengio mwathani tondu wa rori ino riu ni ndona ta ndathi kwa Ngai ni kirori kiriku wathi kwa Ngai maguru we hau ni rundu ngurehira rori ni tondu wa riri urire ndari ndereba kana ki kana ni kanga kana ni kuua ndio ndereba ndio ikanga riu rori no ndoka ndi manager tondu mwene ngari no njira atiriri thie njethe ndereba Kimende nigetha atwarithagia ngari riku wakawe manager murathi na tondu ndereba uria ni ndoi atwarithagia rori cia muthee ri
no ndagirire atwaithagia J cia muthe acieta ku rungi mugira agioka agituika ndere atuika ndereba ri rugano rutu rweri riki turi raihu ruthite nginya Suswa atuika ndereba ri tugikaranga uguo tukineo ngari tugithii Kimende giturithio riu ningi riu ndacokio Kimende twathie ngari aturithio Kimende ri mundu wetagwo Kuria wathondekire body riu nie ngituika manager manager munene ni onda ci uraheana thika yuthi guku manager na Ngai no mwega turu niga turuge hau no ndamenyire nginya gutwarithia ngari murakuwa ki mboga mboga karati waru mbembe manager ni wa gwetha wira ni ona mawira marerehe hau okay no to nginya mwahu wiki karori kambaga totike we manager hari oku ndurana ni stress to rumone ngari ya ngiri ciothe wera driver ho matandatu na ndari ao mana na wira ungikona kari wakomagire yo ngari oya mathani kaba matumbi ni o muthenya haha karagatha mukaroka mukagona ke hau ni oru ndokire ukunjuragia horo wa gukomba ruri ngari yo ni yatumire tike maundu mamothe ukena gutironia tondu wagano ni unde wina ngari mukaguo ni arararira na niguo ni ndio mutumia nio ni ndio ni mori ndiragia mwana riu nona riu ndina nyumba ndari haga ngiri mwana magana matano na tondu ndari na kioro thiini wa nja thiini wa nyumba thiini wa compound ya gu flash no ni utai mai na gato witire no gu flash ora ko kuigana riu ndathire ngiona maica mau ki riu niguo twathire tugikaranga ngiri ngicoka ruini-ini riu ngiambia ru hau ngianjia gacidi kau ndakomba mbia ri Kinyanya niyo yokire na Kamau na Kinyau na Kinyanya na rũmũ rũtagwo rũmũ njitaga runyinaga Ngai njenjeria rĩmbũ ya mathĩna ya albamu ya Kinyanya ũbandĩke rĩmbũ ya irathimo nĩ ndonete ndukihutie tondu ya mundu na rĩmbũ haria arĩa mabatithĩtie wa mathĩna mambie kũnjĩta mũrathime no albamu ya Kinyanya tukuinĩte Kinyanya riu ri nwaima ngithika ri wakomba runi ri wanjira ni kwahara tuora ndienda twicokere wora wathie ndora ndathi na ikuru tondu gani niguo ni hikanĩtie na mutumia ni thire my wife uyu wakwa ri mutumia ni mwacamania na akwenda no agwitikira uguo ndahanaga njiraga andu atiriri thiini wa mĩciĩ kana andũ makĩendana rĩ ndũkarore mũndũ mbia ndũkarore mũndũ atĩ ũrĩa ahana ciĩko nĩcio ciaragia tondũ no ngona mbia ihana mahuti no wage thayũ kuma mũtumia ũcio wakwa agĩkĩnyenda o ũguo tũgĩgĩtwarana o ũguo gĩikarania o ũguo ndĩna tũmatumbĩ tũtũ mwacemania kũ matumbĩ-inĩ rĩu we rĩ rĩu ngĩmwĩra tu nĩ woka rĩ wetia gũcoka kũinũka ĩ we ĩtĩkĩra ũikare gũkũ ĩ ũndeithie gũtinangia kĩ gacumbari ona ũkorwo no wiki ĩno no wiki ĩmwe hau wiki-inĩ we mwerĩ tũgĩthiĩ ndĩmwĩte rĩu rĩ wĩkũnina wiki ĩmwe nĩ wĩ mũtumia nĩ ndona service ciaku ti njũru nĩ wagũra nguo nĩ wathambia indo maũndũ maku meca tũthonge tũgĩgĩthongana mũciĩ rĩu ũrĩa wĩho nginya ũmũthĩ nowe ndĩ nake ndirĩ nerĩ kũingĩhia ng'ombe nĩ kwĩngĩca na riu hindi no mahuti gũtikĩrĩ hindi no challenges ici wĩna cio rĩ na wĩna mũtumia rĩ arakuoya atĩa mũtumia njoyaga ta mũthuri wĩna hakiri tondũ ũrageria no nĩ ũthiĩ ũmathe kĩrĩa wona wamatha kĩrĩa wona rĩ ũke na mũtu na maita maingĩ niĩ ndiagũraga mũtu ndamũneaga okorwo nĩ mbia athiĩ agũre kĩrĩa ekwenda okorwo nĩ rwambi okorwo nĩ matatũ nĩ kerĩ nĩ matatũ ũngĩenda wega thĩinĩ wa kĩhiko rĩ tiga gwĩkĩrĩra mũtumia waku limit atĩ bangagĩra matano aca mũgũrũkie na mbia cioneka we ũrahikania ũmũthĩ we ũra approach dem ũmũthĩ ku approach ni rahisi sana ku maintain ndio kazi ndĩmwĩraga andũ ũronaga haha atumia aya nĩ amwe ngari ciothe ũtirĩ ngari ta ya kĩnyuĩro bata nĩ maintain no me service ĩrĩa yagĩrĩire coke ũkorwo wĩ close kwĩ mũthuri waku kwĩ mũtumia waku tũmaita maingĩ mũciĩ ũthũkagio nĩ arũme mũciĩ ũthũkagio nĩ atumia ke ndĩmũhe ũhoro ngĩmũtoĩ ndũmahe ũhoro tondũ rĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ
Aithini. Una expect atia we ogure ng'ombe. Wagura ng'ombe no wamiruta kwao. Ai istose ng'ombe no we wamiruta kwao na wana ni mwene. Urata atumia ng'ombe ni Ni example. Gikuyu. Ng'ombe no ri. Wamigura yuke ko yage ki? Iria. Na ki kingi? Na nyama. Kore wamiria ni gwitura. Nä iria na ĩkũhe rĩrĩ rũru ĩkũhe rũciaro. Sinaona ũgĩa na rũcia na nĩkĩo mũndũ agũraga mori nĩgetha yũke ĩmũhe kĩ rũciaro na iria. Ona okorwo nĩ ũkĩgĩa kĩrĩa nĩ ũkĩritũha rĩ ng'ombe ĩno ĩritũhe mĩeri ke ĩcoke ĩhũthe ĩthiĩ na mbere gũkũhe rũciaro ũgakĩheo karia kidogo kidogo. Rĩu rĩ ndeto nĩ kĩrĩ hau. Mutumia wa muta kwao ri ndakora ng'ombe yo indro muta kwao ukaga mitwire umikurure kiugo no mikire maundu kadha ng'ombe ndiri kindu gakutwira kana ikuhe gya kuria we no iria na we ng'ang'ane okure ruta mahuti uhe ng'ombe riko yairirwo umenye kuria kumigite ya me akiugo ri ndukurure na ru to no amirutire kwa ndari horo wa sample ndari wa ng'ombe unyite wega riu uguo niguo mucii ukoragwo hana wi mundurume ubati gukorwo ukioya jukumu cia mukaguo umwe nguo cia gwihumba njuiri gya kuria ki we muthuri hati andu ukorwo na bahati we ndukoragwo na income we ukorwo wi mufaifu wa kuruta mufaifu itawatia we urutaga nja ukane mutumia agepanga itawatia na githungu kiria gya kuruta nja ni hari thiini wa ngari ri ni hari kaburaita ngari cinene ni ire return na ki na remove no ndumwe na remove ya kuruta nja uguo niguo mundurume akoragwo hana ngari mutumia ri arehe maguta uguo nawe we muthuri urehe maguta uguo mutumia amukire uguo niguo maundu uguo urauga in short athuri mathukuma ri marehe kira mathukuma ni urehe oforwo kahoro tetukuthwo uhorere oforwo na ndukanegene tondu nowe warehire mubori gwaku uguo in short mutumia ndakurehaga uguo mutumia ndakurehaga uguo gatu yari age ciaku na tumia nikiona maita maingi nikiona rau nie ngiginyanaga ona jikarite uta mutumia ngura ndire mutumia ni gwakwa ndire mukono ngam acha na kusiris to nakio kiria ndigukera gukiaria muno kiria ndirabatara mutumia uyu ri ingiaga guthogorera ri kuria nguthie no ndithogora na wewe ndagirio goro na he service ingi uteheo tondu service iyo waheo tu na service ino ingi ni ugubatara ndwirigwirwo ndwiki riu waheo service ino ninginya yakorera twana no service ino ingi ni waciarirwo mwana ni akurera mwana uyu ni uramutigira agakora mwana ni mutheru nduri wona gwati utigeirwo mwana munini akigamba ku gatari karamenya gwikira nguo gapupu gaikara na mapupu mau gethugumira onamo wakoria nini mamunaria pupu na atirenda kuruta koguo ni maira ni magaya ni magayane na nikio nguraga mai wife ucio ni ndamwendirie uguo tondu ni ndonire ni arahota maira make mothe kindu kigi gikoragwo mutumia gwinyihia na gwathika ndicigana we tombe itika tondu wa gwitika mbi uwitwo mbia urona ni uwitika in short muthuri mataithania thiini wa mundurume ri mutumia ni abataraga mundurume nake mundurume ni abataraga ki no ngiruta na nguku ri wonaga nguku kamwera kau jogoo ni endaga muno gukania kamwera yona kau kamuru kanini ukona kamwera niko kuko wewe mwera nawe wetwo ni jogoo yaku itikira gwika atia itikira guthii ugathii gwitirwo kiria wetirwo ugathii was appreciate nikionaga kamwera jogoo kamwera woka jogoo ni kenaga ukaruta igoti rimwe uguo riu ri kahura raundi riu ni uratara family wega muno ni unjirire we kansura ni urakandwa ya marahikania kansura kana kanjura kansula riu ri haha githiga twacoka githiga twacoka githiga tondu githiga ni wathama ndathama yes wathie ku Naikuru Naikuru ndirakwaria ni rugano rwa tuthie kwa ciana tuthie kwa ciana Naikuru ni kuhutia Naikuru ni kuhutia he mundu wi haria uthamite agathi kundu agakora hihi ni rathi Naikuru ri ndacokire zero ndaima githiga ndatiga indo ciakwa ma TV na ite na andu na nyumba njega na ki na marore ma bodi tondu uririe mutumia guku ri guku nyumba ino nawe ni kurehire thina ndoria my wife we na indo icio kwenda ndigeki kijira babe ni kabotige indo ni tuthi nawe tukure
na ndio kula mwathi mwigwa ukoma mugikura mwigwa wikara aha twakinya na ikuru ndirikanaga twakomire Rujingi wiki igiri na Rujingi tutiari haga no ugi na no niko jita hala mu he muthuri wanjiria atari witagwo Muigai wa Njoroge muthuri ucio anjiria kaundu ndurandiagira nginya umuthi akinjira he ugi na wara ndicio ni iri utiganu ndathi na ikuru rithengio orimu indo igiri cia maana muno ugi na wara na nä mongerora ona gabuku ri gabuku nä katumaga njogu egwa irima nä kiugo wara atiahå ra ugi kahå na gatirahuthira hinya waru buku uyu agacoka agathi kwira angahiti mathi makahure muka akahuthira wara agathi akoya drum akarumia kirimo gigwitwo hiti gikanura muka wathuka nona wara nä wa bata na nä kare mukaiga noguo ngima ya 10 no kara gukungĩria wara icio nä cia bata muno na nä ndakenia muno rä Muigai wa Njoroge anjĩrire ũguo tondũ andũ ingĩ nĩ magĩtũhũthagia twĩkĩrĩte ũũ no makarigana ũũ nĩ wara Ngai atũhete tondũ nguo ĩno ndikomaga nayo thiaga ngamĩruta nĩ kahora nĩ kuma haha njĩraga andũ kuma haha nĩho ũhoro rĩ nona kuma haha ng'ombe ĩtinagio gĩkĩ gĩgathi igũrũ nyuo thubu gaka hako haha igũrũ ũguo haha nĩho he bata mũno kwambata ũũ ũkũnjĩra nĩ mwagĩa kana mwina mwana hindi ĩno rĩu mũrathama mũgĩthiĩ Naikuru na mũtirĩ kũrĩa mwathiĩ gwaikara atĩa mwana ũcio rĩ twathi nake mwana ũcio na mami wao rĩ twathĩnĩkire Mũkuru street inĩ mũno twakinya ũguo twaikarire street inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ nĩho Mũkuru nĩ wacomokire kĩrabu ũguo no nĩ mũndũ arĩ kũrora kũ Mũkuru nĩ mũndũ arĩ kũrora kũ thĩinĩ tondũ Mũkuru ũcio arĩhagia Rũnjingi kana gakwa gakĩamba tukiuria atĩrĩrĩ nini mnafanya hapa na mtoto usiku tukimwĩra mũthuri katwĩkaĩte haha nĩ mwago nĩ ndamũria gwitũ nĩ kũhĩu nyũmba itũ nĩ hĩire ngĩetha wara ngĩmwĩra nyũmba itũ nĩ ona ndĩmũhĩire mathĩna mangĩ nĩ mahana ta mũndũ mũhĩire ndĩmũhĩire nĩ ndarigwo ngũthiĩ kũ ngĩmũria nĩ itũra rĩrĩkũ gũkũ rĩega gũkũ Naikuru mũndũ angĩthiĩ kĩnjĩra nĩ Kano Street ndathi Kano Street tũgwa gũkoma tukimwira ru tukimũtheria ngoro tukimwira tutie gwa gũkoma nginya kĩ agĩtwĩra mũtikamake mwĩna mbia cigana tukĩmwĩra twĩna matano na Rũnjingi arĩhagio 350 nĩ wararĩha Rũnjingi rĩu agĩtũhe Rũnjingi agĩtũhe kanyũmba kamwe nĩ ndirikanaga nĩ maũra marĩa marutagĩrwo Rũnjingi gũteithia kũinwo kĩgoco na mwĩna mwana na twĩna mwana kũu tũgĩgĩikara Rũnjingi ciumia ikororo igĩrĩ mbia igĩthira environment na niĩ ngiuma Gĩthĩga rĩ ndarĩ na ciringi 1,000 kana magana ngiri 2,000 ciathirire ũguo rĩu ndona nĩ cigũthira biũ nĩguo ndoire iria ciatigarĩte tondũ rĩu gũkũ twaikaraga Rũnjingi ĩno kwĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ kũrĩ marũire ũtukũ nyau nyau nĩ irũire ũtukũ ũraigua kũu nyau ndarĩ ũhoro wa nyau nĩ irũire ũtukũ rĩu nyau ici nĩ nyau irĩkũ ũraria ũhoro wacio nĩ nyau ndĩreria mwĩroreri tafadhali nyau icio ndĩraria ũhoro wacio rĩ nyau rĩ no igua nĩ ciarĩana kũu ciragamba mũno rĩu nĩ iratũ disturb nyau na mwana ũyũ rĩ ndarakoma na mwana nĩ mũnini rĩu cikoria atĩrĩrĩ nyau nĩ mwana ũrĩkũ nĩ ũcio nĩ ngome ĩrĩkũ yũkĩra na mwana gũkũ nĩ nyau cia nĩ ciaragia nyau icio nĩ ciaragia okay ciĩtagwo nyau tondũ maita maingĩ nĩ kũhanya ihanyaga igakũharũria ũraciĩta nyau nĩ nyau no ũranyita ndeto ĩno nĩ nyau ndakwĩra na Gĩkũyũ ngĩona nĩ ndĩrehia mũno gũikara kũ ngiuma nĩgetha wĩra ũcio ũgĩthiĩ na mbere tondũ tũramadista tondũ environment ĩno atigana mwana no gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩa raithi tondũ kĩoro kĩrĩa kĩarĩ Rũnjingi nĩ mwarĩha Rũnjingi kwanja ũrarĩha manuthu 150 Mũkuru nĩ aratũiguĩra tha ena tha na mwana ndĩrahoya Ngai nĩ ndĩta andũ metagwo Isaya na Njaũ Mandware na mũndũ ũgwĩtwo Kĩgũtha Junior Mandware Naikuru ngethe Mũkũrinũ ũcio ndĩmũcokerie ngatho na andũ arĩa manyitĩrĩire Naikuru thiĩ na ini ũguo mũrorongo tũrũgamie ũguo nĩ kũhinda mũndũ nda yake kwĩhanda tũmwonie he ũndũ Ngai ekaga tondũ Naikuru nĩ ngĩrĩire hakiri biũ biũ maima Rũnjingi twaima Rũnjingi nĩguo twathire gĩ thaa 1 ngĩra my wife atĩrĩrĩ
reke tuthi turie kamukawa kari ai twaria mbeca twari twatitie anga 200 tukihinya igithira turuendagia anga igana githi no ciakwa cabaci ngĩũa ndikwenda cabaci tũrahaya mũndũ cabaci igĩrĩ ngĩmwĩra ngwenda cabaci kĩmwe ici ciakwa ngĩra mũtumia atĩrĩrĩ reke tũnyue kahũa ĩ tũtuĩke cũkũra ĩ tondũ tũrĩ gũkũ gũtirĩ gwa gũko tũtiĩcoka rũnjinĩ mwana witũ arĩ ong'ong'o ũcoka wona andũ makĩingĩra ihiko cierĩ ta matarĩ na mũtwe mwega wona andũ maikaranĩtie maimĩte kũraihu mũno rĩu thĩna nĩ wanjia gũka one by one tũkũlambe mugaga ini inyuĩ mũtirĩ ũĩ nĩ kũrĩ rĩa njege kuri na ona tini nĩ kaiga ngĩũ gatwĩkĩte ũrũrũ ũtarĩ wona my father kengwĩre niĩ rĩ ngira mũtumia akwa ketunyua kahũa ĩ tũtuĩke cũkũra mũtumia wenda ingĩ agĩbanda akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma waria ũguo ngĩmwĩra niĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ no tũtuĩkire kĩ cũkũra yani kĩheo gĩkĩ gĩtuĩke cũkũra niĩ ndiendaga gũtinda ngĩcokera maũndũ ma we nĩ watũma njokere ndiracokera mũno no nĩgetha tũhe andũ a mwĩhoko rĩ tũmacokera tu ayarini witũ niĩ rĩ nĩho rĩu ndekire tũkĩrĩa mboco tũkĩnyua kahũa tũgĩikaranga hau mũtumia tũtirenda kuma twaima tũthiku marutaga wĩra ũtukũ mũtumia ũcio maikaraga hau mambagia wĩra thaa ĩmwe nginya che andũ mahinga mawĩra mao rĩ nake magoka makahingũra ti hao rũciinĩ ndũngĩmũkora hau ona watiga stage rũciinĩ ndũngĩmĩkora rũciinĩ nĩ handi wĩra ũtukũ nĩ hoteri kĩriko kĩrĩa ararugĩra hau ũguo tondũ haha rĩrĩa ararugĩra nĩgetha irio ciũke rĩ tukĩra ona mũtumia agĩtũnĩkia moigo tũkĩmũhe thĩna witũ na mwana hana ararĩra mwana ndĩrarĩa nĩtũra rĩu ngũmũhe andũ riko-inĩ inyuĩ mũkome tũkĩheo riko twa mwana ũcio ararĩra akĩrĩra ũtukũ mũgima tondũ ndirikanaga njokere hau kangomeire haha no mwana atarĩ rũgano rwa gũtunga mangomeire ũgĩkia na rũgĩmera tukiuma tukĩanjia kũrũra kũu ũguo Naikuru tũgĩthiaga game park kũhoya ngĩhoyaga ũguo Ngai andathime nĩ indo irio nĩ ihoya na nĩkĩo nyinaga nĩ hinya wa mahoya tũmĩte nginya nĩ hinya wa mahoya rĩu Naikuru rĩ after that nĩ ũkuona nyũmba nĩ mũgũikara atĩa Naikuru kana mũgũcoka Ailini takwĩra reke ngwĩre hau nĩ mũthurumia ũcio atuoire twarara gũkũ rĩ twarĩkia kũrũra gĩtũra atĩ ũkaringa mwethene nyũmba ĩ onakorwo nĩ ya raithi tondũ nyũmba ya 900 Naikuru ũcokithie kũraihu Ngai tũrĩ mabayathikanaga ngaigua kũrĩra ngorĩka no ndarĩ kũu nyũmba ĩno nĩ ya plaster nĩ thingũku ceiling nĩ ũroraga ũrĩ kũu ĩragĩtũhana gĩtuka ũrarora ũguo ũkona mbĩaga mba ndũrĩ gĩtĩ ndũrĩ gĩa gũkomera ndũrĩ kĩ no macuka ma mwana mũtumia warĩ hau nĩ imba agĩtũhe indo cia gũkomera na agĩtũhe tũthaburia na indo cia kũheo ndĩragomagĩrwo agĩtũhe thagiri yarĩ mbuthu mũtumia wakwa agĩthukuru gagakima ũguo ĩkĩmumuthũka yaũragwo ihiga ũguo yaũragwo na ndunga anyitĩrĩrwo ndĩkagwe akinya ũguo akaigua hĩndĩ ĩyo my wife mathĩna mau twagerera rĩ twanjie gũbangĩra 50 shillings rĩu tũrigua tũima gũkũ kwa mbeca tũtacoka Naikuru nĩkuo twahũthagĩra 20 ĩtano kamũtu nuthu tũnyeni twa ng'ori thabuni tũcukari tũnini my wife akandugĩra gakima ngarĩa na thaburia ciene nĩ wonire wĩra hĩndĩ ĩyo kana nĩkĩ ũreka gũthiĩ kũngũtũka rĩu tigũtũka rĩu Naikuru nĩ kiumĩririe kana gĩtirĩ kĩreyumĩria nĩ harahaihu o nyũmba ĩyo nĩkuo kĩheo kĩu kĩeyumĩrĩirie gĩkĩ ndacorirwo nĩ thĩna niĩ ngĩathiĩ handũ hetagwo center ngĩothi kũrũronga ũguo Naikuru ngĩona kawĩra ga kũruga chapo rĩu ũguo watũmĩtwo Naikuru ngĩheo kĩhurutĩro Ngai akĩhurutĩra nake nĩ mũndũ wahete karũgano karuta Mũigai wa Njoroge na arĩa angĩ macikagĩra ona Naikuru rĩu nderwo ũguo rĩ ngĩgĩa mwĩhoko ngĩmenya rĩrĩ nĩ riko ũkĩmenya nawe wĩ Naikuru ngĩtĩkĩra kũhĩa ũkĩgwatĩra thahabu ĩhĩagĩra Naikuru ũrĩa mwaki wa thahabu nĩ Naikuru rĩu nĩguo ndakĩũrũrangire ũguo ngĩũrũranga ngĩthiĩ ngĩona kawĩra kau ga kũruga chapo ngiuma hau ngĩra mũtumia ũcio ngombere 350 nyendie matumbĩ agũkombera kawakomberwo tarĩhire tondũ ũratithia ndakomberwo mbeca rĩ nĩho ndoya mbeca ici ndathiĩ ndatherũkia tũmatumbĩ itũra rĩrĩkũ nĩgetha rĩu tuonage gĩa kũrĩa nĩwanyita ũrĩ ona kĩo ngĩtherũkia ture nuthu makĩaga kũrĩa tondũ nĩ ndũrĩrĩ ngĩthiũrũrũka ngĩcokia
nä må twarä na må tumia andå igä rä ra rwä mbo igå rå wone kana nä mekå rä a wä nä ndå rä rä nä njå gä thweri nä ho ndacokire tå kä rä a na må tumia wakwa harä a njä raga andå ndaceimbire tumia wake rwa mwena å yå nani ngä rwa mwena å yå tå rä ibunda tondå twahinyire matumbä matikore matumbä må gwanja na kä rä a na kanuthu hä ndä ä mwä na ngima wagamba kå wä ha gå thiaga kwandi matumbä tuone må tu na maga kå rä o tå kue rä u mwamarä a tå kä rä a matumbä mau stoko nä yathira mwana ndenda thä naga no kä nyå ndå aramonja ndakwä ra ini rä anjia gå tå rä rä mbå ra rä a kana kaigangio nä ho ndambire rä u gå thiä ngä ona gå kå matirarä matumbä ngä thiä ngä anjia rä u kwendia taåni å guo nä guo ndathire rä u ngä cika rä u ningä ngä gå rå ka taåni ngä anjä kå rä rä mbå ka mwaki nä kå gå rå kaga ndathiä taåni nginya Ikuru taåni nä kuo ndarä rä mbå kä ire ngä ona ndainä ra andå nä mararä a nä maraina ngä anjia å rimå å rä a wakwa wana kä wagä thä ga rwä mbo igå rå ngä anjia kå ina ngä ona na Ikuru ndanjia gå tonya inda inda ngä ona rä u ndä cete rwä mbo rwä na hinya rwä mbo rwä na hinya waruo yes andå makä kå menya ĩgaka rwä mbo ngä anjia ningä kwendia tå rei kå nä ndakinyä ra handå ngä cerenda ngiuga ndikwendia matumbä rä ngä ngä oya kä nyanya rä u tå nä ndakä inä te na kä na video no ndiahotete gå kä endia ngä thiä na igå rå ha må tumia ätagwo nyina Alice ngä thiä ngä cinithia CD ithatå makä rä a no menya CD matumbä å ngä kaihå ria magana mau nä å kå gä a må twe ngä ona magana matatå nä marerehe na ihenya na rwä mbo rä u kä å ria kä arä rä rä ngwendia rwä mbo atä a nä getha andå marå tondå nä å rutire video na wä na Ikuru wä andå-inä rwä mbo kwendia atä a tondå rä u makanya nä twanjia rä u kwä rä hä ra nä twanjia kwaga gå cåra tondå matumbä nä makä rä harä haha ngä na rwä mbo nä rwaka atä nä ho rä u ndambiri gwä kä ra å tondå ndambä te gwä kä ra macangi original macangi ngä thiä ngä hå rwo rå hä ndä macangi andå a kå u ngä gambi kä nua ngä anji kwenjoi må ndå wa ngoma ndacinirwo rå hä reke ngå re må ndå wa Ngai aimire mbembe-inä nä ndirikanaga agä å ka andorete mwenda ciage atä nä kweta ngä igua njamå rä te rå hä ngä ona nduma na hä ndä ä yo wä corarä ti macoka na maburana gå kå atä wä na butambi Jehovah Lord ngä hå rwo rå hä ngä ona nduma no menye ndwä må gå tha ndwä må gå tha ngä må rora å guo ngä rora igå rå ngiuga njä tagwo Steven Ngai muohere to njä tagwo Steven na Steven ahå rirwo na mahiga rä u nä rå hä ngä rora igå rå ngiuga Ngai muohere weke te å guo na Ikuru macangi rä he macangi mathå kä tie CV ä gwä kä ra boto makarumana maraiga no tå twekera kä rä a maici nguo twananaga ta ndigiri ke ngå thwo ndagå thio ithenya rä ene ngä å ria ndahå rwo ngä thingä ra må tumia ma Ngai nyanå rä two rå hä niä ngai å cio ndigå coka igua thamiri ya njä ra your talent bado ijafanya na ndirikanaga må ini wä tagwo Timo na thaci nä må tungatä ri Mũrang'a Timo å cio okaga kwendia rwä mbo tagwo Tim Paul na kä rendio kä agambaga ndundu kä ahå raga kamå tå ngä kaiganaga å guo kairå nä ndakonete gaikagia ngaigua pana må ndå nä wa Ngai ainaga rwä mbo rå otorie nä thondekeirwo rä ndie ngamä inia ngona mwanake Ngai no mabeca maraingä ra å guo ngoria mwathani gä kä nä kä heo mwanake o ndarä agå maä na niguo gå kå ngå rå kire apana ndathire kanitha ä rä a ndahoyaga tå ndiarä rendio ngä thi kanitha ä yo ngä thi ngä hoya kä ndå gä tagwo ndarama ndirikana kanitha å cio ätagwo wa Glorious hau na kå u twä karaga rå kä banga wä ngä hoya ndarama ngä thi ngä herå kia nguo ici cia wä ra nguo ä yo ya mbere ndahetwo nä tata nguo yarä ya mami ya tene ndarogotete tä kä raga na gä burana ndahetwo nä tata ndekä ra nguo icio ndorä ta ndanyitwo nä ngoma ingä extraordinary mahinya ndathiå rå kire nyå mba å guo ngä igua pana inda kumbå thå ka nja itå ra rothe rä arä nja ndaigaga ndainä rwä mbo rå tagwo ithuä nä ithuä twä tagwo nä reyå mia tondå rä u ndå ramenya andå magukua atä a ithuä nä ithuä ngä gwatumia kamakanjo kawagå rå ka ngä mwä ra nä gwetha nä gua må riå thiä wonekanä rwo ngä mwä ra nä cawa tå kwaria okä rä kä u ndekagä matharau kä matumbä gä tianjiå kirie wega ndambiri gå pikä ra na Ikuru
Ngiona andu ni manjia guka kidogo tuciri tutatu tugathie Marakena. na ndio ndaina na kanua atire redio manjia kuthie riu maundu makihingukira hau Wow. no kwagirire kinyanya kinyanya aripukiire ritwa riu rimire na ikuru Ikiripuka. turubodera tuinire kinyanya kinyanya ngiajigwetwo ki Kinyanya. kinyanya the master Wow. Riu Nairobi woka atia? Ni watu turengete rugano guo. Nairobi woka atia? Nairobi ndoka guikaranga na ikuru ndaikara na ikuru miaka 7 Na ni kwambia kwagira. ni ndona ndanjia gwitwo Nairobi ndoka ndacuthiria irita Isaya ri ngona Nairobi ni mararia Andu ni makumenyire. Ni wambire gwita. ngona Isaya na mundu etawaja waraka mena turendio tu na Sofiga abubiana kwanza ndacemani na Sofiga ri ai ngiona na kiburatha kia mwigai giki ngiona guku akare kundu guku ni kwa tu mundu itu wa Kimende na niguo agirire guku tu ndakori anurete Kigotha Junior. ngiona tenderete ngimugeithia kwanza ndamwitigagira muno Ogiwa nduracoka. kimwe kwana atia brother mwigai tina uru ngiranga andu ani aga no tuikarania nao Nairobi niguo ndu ndokire ngikaranga niguo ndakambire gwitwo stationi uguo nyingi Wow, riu gwita mabiu kana Nairobi. ngithama Na riu wira gutwarite atia? Wira riu uyu ri ugutwarite atia? gutire wira mwega kuri uri ungi wira ni ukuririe challenge tundoka Nairobi ni ndaria thina wega piu utari muini uramenya maria ndiragerera utari mundu uramenya maria ndirahetukira tondu ndoka na ciana ciakwa ri mwana wakwa wa second ni yarwa Nugire mwana ungiri. ni ndiakire mwana ndaimana ikuru ndia twiri Okay. Na iku ni urathimirwo. No mathira no maroka. riu guku niguo ndokire riu Ngai akindathima mwana wakwa akiamba akirwara ndakoma Kiambu wiki mutumia wakwa na mwana makoma Kiambu wiki igiri kumona na ico riu ni Nairobi nyina haha Kiambu nyina Kiambu no thibitari Nimakuruta kindu. arwaru mokire korora ciana ciao na ni ndina wakwa guku riu nani ni kuinira arwaru Thibitari thiini. mana ngera kindu nigetha ndwarire wakwa na mokire korora arwaru ndakorora korora Nairobi riu ni na ndio ndina gua ya cucu tondu menya ndiracererwo ni mathaa guku na soja no nginya ndime enjoy kuthira wara nyingira mathaa maria matari ndatumagwo nginya ni atumia na ndirikanaga muno na Ngai arathime Ciro wa GP Ciro wa GP ni muira mwana wakwa ndanda nginya ngĩiguire tha tondu ndirikanaga Wanjiru atigaire mutumia wakwa rakiri uguo ngatamutigira milioni Umereria mundu oyo urahea nigetha umereria mundu akĩuka akĩnjĩra rukamake Ngai nĩ ahota Ngai nĩ ahonanagia Ngai nĩ arĩ hinya nĩ ndirikana mũthenya ũmwe kwairire mbura ndiarĩ ngari ndirĩ kĩ wĩna matatu rakũiga bara harĩa ũgũtonya ũguo kũu kuraga mbura Ciro ikaimĩra bara ũrona kĩũra kĩna hipster kĩinamĩte ũguo kĩhana nganya iria cia Rũngai gĩgĩkĩra mwana ũgĩthi maĩ-inĩ maya mangĩ hakuhĩ wĩthugumĩre no mũno ũngĩthugumĩra ndũrĩ na thĩna tondũ wĩmurĩre rĩu nĩ ũthiĩ ũkore kana gaka kangĩ ke mũciĩ nimeteseka rĩu nĩho Ngai ningĩ ndonyire gũkĩripũka ngĩanjia Ngai akĩanjia kũhereria ũngĩ mwana ahona mwana nĩ ahonire na maũndũ magĩkorwo me mega no nĩ ngĩte mũtu Kiambu nĩ ngĩte hakiri hakiri cia bi andũ manyonaga ta ndĩraroka mũthenya andũ merege tũticio hau Kiambu nĩ manjũĩ mũno ndainagira nginya thigari cia njera nĩ wakinya handũ ũkarũgamaga njera-inĩ ũguo thigari ciũragwo na tũceobi tũkuma ndĩ na ikuru rĩ bado rĩtwa rĩrĩ igũrũ rĩ nĩ andũ nĩ manjũĩ rĩu manyonaga Ngai niona clip yako we ndagĩire mũtwe mũndũ wa Ngai no nĩ maraikia kĩndũ tigana na kĩndũ ĩ ta rĩrĩ ũraita kĩheo kĩambe kĩheo kĩngĩkaripũka ndũkambe gwĩkĩra mbia tondũ wekĩra mbia wekĩra mbia kĩheo-inĩ nĩ ũgũkua ngoro tondũ ti andũ othe megũkũhe ti andũ othe megũgũteithia rĩu rĩ niĩ ngĩamba ngĩaga mbeca ngĩkatia ngĩambia ndekĩraga o mũthenya ndakoraga thibitarĩ cũnje hau andũ maikĩraga thaa 10 ndaingĩraga thaa 2 tondũ no nginya mũtumia wakwa ndĩmwethere gĩa kũrĩa tondũ we ti mũrwaru nĩ mwanake mũrwaru ĩĩ okorwo mwana hũrĩtwo macindano ũguo marũgamĩte kũu ũguo ngera mwathani ndũkandunye gaka ĩĩ ndamahoyagĩra thibitarĩ othe na Ngai nĩ faithful rĩu arwaru mekaga ngingo ũũ makarigwo mũndũ ũyũ hakanĩtio mũgũrũkicio nĩ araruruma rĩ mekaga ngingo ũũ mũndũ nginya na macini gũkũ na arageri gwĩka ngingo guothe kĩnyanya akĩhethũka tondũ arona mũrwaru nĩoĩ nĩ kũrĩ kĩnyanya nĩ aranyona rĩngĩ nĩ anjũĩ atanarwara rĩ nĩ anjũĩ Ngai nĩ akũheire favor rĩu rĩ no nĩ baina arĩa moka kũrora andũ thibitarĩ no marahutio
magakuhe kindu ukona kindu gya gutwara thibitari turu ndathia ngarugira andu ngathie hau mukawa-ini ngarugithia ngone gacai gato uguo in short urauka ku entertain andu haha entertainment wetereire mathaa mathire nigetha wone mutumia na mwana that is a big story ndio gatwata kumtaria nizogana na Ngai agiteithia mwana akihona na mambo ikawa sawa ikarudi hapo ndivyo niliitwa kwa ma station sana. Wow ritwa rigithie iguru rigithie muno ona he mundu nyendete muno tondu ni wambiri kunjita na mwethera murioro muno bitagwo Wangeci wa Kariu. Wangeci is my friend. Ritwa rigitamba getwa ni Jeff gia guki na ritwa ni riguteithietie muno ritwa ri bata kiria rikoragwo ni riri wira wa kuri maintain kuri maintain kumenya who are you. Andu makuonaga ati andu makuwi wiu andu makuwi wiu wa mwena uriku wikaga ati tondu kiu nikio kibata muno hau niho wira ukoragwo kumenya who are you. Na riu ri tukirikiriria ri Muno enda kumenya atiriri mundu ukuite ngoro haria ni uherete mawira maingi muno ugathie na ikuru ugathie githiga ugathie ku ugathie mai mahiu you understand undu kuu guothe ugereire ri ungira mwiroreri atia kumuhe mwihoko. Mwiroreri wakwa no ngwire undu umwe ngwire ati itikira challenge tondu wetikira challenge ni ugutwika muhotani tondu utiri uhotani ukoneka hatari challenge mwana ikaraga nda mieri kenda no mwana ndoi thogora wake nyina niwe ui thogora wa mwana ucio koguo kiheo kira wina kio no kia thogora thiini waku no we ndiwe ui thogora wake na kiheo we niwe ukihuthira ti kio gigukuhuthira koguo ko wina undu ureka undu ucio niguo uguteithia tu okuguteithia we undu ucio uguteithia kuringana na uria ukuwiteithia we mwenyewe koguo weke mathabu ma kumenya ati hau uri tiho gutura umenye kanua gaka kaimite magego mathi na maiguru na mama mangigoka ukorwo kimenya ati magego maya metagwo makamburu ni mari bara mangigoka koguo ba kuharwo ni maya ma thanda boiro ma mairia nigetha makamburu moke koguo na makamburu magioka ri to no haritwo ni maya ma mbere ri haro rutigakorwo ri ruhiu tarwa ma mbere ndukahiwa mwiri muno hero bonyete muno ati igire muku ai mini go akahuite ri bono Mburu ra bamuine jugaga wabio relax ndayo shukuri tauti au taifungo taigiri omuo tugiga kwa atiriri ndoka gukoe inya murata wako wae yokinyite andu korwo ni inya ugate mwihoko na kirigiriro ngoro ekaina mano korwo ni thayu meciria magakuingihira nginya kaigua tongiruta muoyo ni mathina na mitangiko mari oragerera muturire-ini relax punguza stress Ngai wito ni arashughulika relax punguza stress Ngai wito ni arashughulika ndukamakeni mari oragerera Ngai wito ni arashughulika you can no kemenya we ndungihota reke Ngai we ngoro no ya Ngai ma destiny kira ni aingi gukira destiny helper nikio twerirwo ni Jehova Ngai thino tuikarage na matuiguite igere muku aemini ngoro korwo njitikanagia na andu amwe ingiakuire ngoro tene ndananyururio ndanavinikanio ndananino hinya ni oragania ngoro no Ngai ni atuma Roho Mutheru akanyumiriria ngahota guthie na mbere igere muku aimini ngoro korwo njitikanagia na andu amwe ingiakuire ngoro tene ingiakuire ngoro tene ingiakuire ngoro tene. Thank you so much. Welcome. Thank you so much. No you know mereria mundu wina corona moko bad you know mereria mundu haria na thank you tugoka gutugeithanagio guo ni tai bae totiethire wina corona kwira yo nyamu no ni undu ni mekwagira na tuto mwiroreri athi na mbere gu subscribe thini wa channel ino kumanireri touching lives mwiroreri kwa heri Ngai wa mwakurathime nitukuona another day thie na mbere gutu promote na kwenda nyimbo citu Ngai wa moyo wakurathime.
no kuri ongetuona ndio tinangikwira no magwetera kuri mangikuona no unyone thiini wa Facebook no unyone thiini wa YouTube ni wewe uguthio ku search Kinyanya MC Kinyanya the master kuguothe ni ukunyona tondu tukite guteithania haha na mwari wa ithe witu Aileen na endera mundu uria ungi mawega nigetha Ngai nake agutungie wega ucio koguo no twike followers thiini wa Facebook ugu search Kinyanya official page ugu search Kinyanya na maundu makero mega tweke kaundu ri wewe like comment na Mungu atakubariki. I love you na mambo itakuwa mengi na kupenda na Mungu aendelee kukubariki na kuinua. Tukutane siku nyingine. May God bless you. Keep watching. Wow. Show ilikuwa moto nitwateka muno MC Kinyanya nithengio muno nondu wa guka na nitwacokia ngatho guku gwa Touching Lives na nitwakena mwirori witu nijue ni omiririo haria na nijue na igwa ngoro yokira na nijue na igwa ngoro yacoka thayo ati hihi mundu he mundu geretie mawira maingi muno makaga gupiki akaima tauni ino agathie ngi no igwa story no igwa history ya MC Kinyanya na nijue ni yagwaka na nijue Ngai ni akuonia ati Ngai ni aheanaga utugi na no nyende gukwira subscribe to my YouTube page. Just go to Irene Wams Touching Lives by Irene Wams. You like my page and follow me. You also go to Facebook Irene Wams, the same thing. You also go on Instagram @Irene Wams. This is Touching Lives. Until next time, nawapenda sana na nawapenda bure. Thank you for supporting this ministry. I know it is not in vain and I know God is coming to do a new thing and I know we are encouraging someone there. Nawapenda sana. May God bless you and may God keep you safe. Until next time, same place, same channel. Thank you so much. God bless you. Nawapenda. Thank you. Ithuĩ Trends Urembo nĩ tũkũrũmbũĩtie na original imported products na twĩna indo nyingĩ mũno including human hair, original human hair. Twĩna icio ciothe akina Pond's, lipstick, foundation na indo ingĩ nyingĩ mũno makĩria na nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩa corona twĩna discounted prices. Ũrĩa ũgwĩka nĩ ũhũre namba ĩno na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrũmbũia 0721952806 0721952806. Wahura namba ĩyo nĩ ũgũkorwo ũtũgĩtũkinyĩra ihinda rĩrĩ rĩa corona nĩgetha tũkorwo twĩkũhe discounted prices. Weka ũguo Ngai nĩ ũkũrathima.